Angĩkorwo ndwamũkĩrĩte njanjo ya mbere ya kwĩgita kumana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu wĩna mweke wa kwamũkĩra njanjo ĩno mũthemba wa AstraZeneca gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ mũnini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi hĩndĩ ya kwamũkĩra njanjo 410,000 mũthemba wa AstraZeneca iria ciheanĩtwo nĩ bũrũri wa Ngeretha kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Let me also take this opportunity to express our gratitude and that of the Kenyan government to the people and the government of Britain for their generous donation. Uheani wa njanjo ici ũkĩte thutha wa ũiguano ũrĩa ũrakinyanĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha kiumia-inĩ gĩkĩ. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu, Mwangangi nĩaugĩte njanjo ici ciũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru kuona mũingĩ wa Kenya nĩ ũracibatara. Na rĩu mũingĩ no ũhũmũke kuona arĩa mahingĩrĩirio kwamũkĩra njanjo ya mbere no mekinyie ceceni-inĩ cia ũthecani wa njanjo nĩguo kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ. We do continue to urge all our frontline workers, be they healthcare workers, be they teachers, be they security personnel, to take their vaccines, not forgetting those who are above 58 years of age, to turn out to medical facilities and get vaccinated. Kuhana ũguo, Mwangangi nĩ akaĩte kũrũmĩrĩra wongerereku wa namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thibitarĩ nyingĩ na mũno thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ igũmĩirwo nĩ namba nene ya arwaru aya. This is true for most amenities, but even more so for the critical ICU beds. And we therefore must take all measures to ensure that we stay safe in order to avoid this virus. The war can best be won through individual and personal responsibility. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ mirioni 1.7 nĩo mathecetwo njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, o arĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 62.2 harĩ igana kĩa arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya mbere nĩ marĩkĩtie gũthecwo ya kerĩ, arũme magĩtongoria na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana na atumia marĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 45 harĩ igana. Due to the inflow of incoming donations and vaccines, and also the anticipated inflow of Johnson & Johnson vaccines amongst other vaccines that we're expecting to receive, we are welcoming all Kenyans to come and get their vaccination. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania gĩkinyire gĩcunjĩ kĩa 15.6 harĩ igana, Kenya ĩkĩandĩkithia rĩngĩ namba ĩrĩa nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ kũrĩ andũ 1,259 mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa othe arwaru 203,213. Andũ 5 nĩ makuire ũmũthĩ na gũkinyĩria namba ya arĩa othe makuĩte 3,931. Arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte nĩ 1,469. Arwaru 185 nĩo makomete wadi-inĩ ya ICU na wangĩ 86 makĩhũthĩra macini cia rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni.